Rĩrĩ gũkoretwo gũkĩririkanwo hĩndĩ ya kahinda ka mweri harĩ mwana wa kairĩtu na ũtheru, ikundi itarĩ cia gĩthirikari na ngwatanĩro iria irũagĩrĩra ihoto cia mwana wa kairĩtu nĩ ithiĩte na mbere kũmũrĩka thirikari nĩ kwaga kũhingia kĩrĩko gĩa gũkinyia taurũ cia ũtheru kũrĩ mwana wa kairĩtu cukuru. Na ningĩ tondũ ũhoro wa menstrual hygiene ti ũhoro wa padi shika, kwĩna ũhoro wa cioro, kwĩna ũhoro wa sanitary bins, ku make sure atĩ harĩa airĩtu aya maraikara nĩ gũtheru, atĩ cioro icio cina facility ya ku make sure ciana ici no ciraikara wega. Koguo no tũrarĩrĩria thirikari marore atĩ ona cioro cia ciana cina sanitary bins, marahota nginya ku dispose na kwĩna sanitation kana hygiene ya kũigana kaingĩ macukuru ma public. Ona gũtuĩka namba ya tũirĩtu tũrĩa tũtĩraga cukuru ihinda-inĩ rĩao rĩa mweri rĩakinya nĩ icokete thĩ, arutani marauga no gũkoretwo na ũritũ harĩ kũiga ũtheru ũhũthĩri-inĩ wa taurũ ici, na arutwo amwe matikinyanagĩria kwĩgũrĩra taurũ ici o mweri. Reke njuge ciana ena imwe citiĩmenyaga na nĩ ciakoragwo cina guoya nginya wa gũka cukuru, no rĩu kuma aciari mamenya na kwagĩa na organization iroka kũmateithĩrĩria, nao njuge ciana nĩ ciũkaga cukuru ta kawaida o ta thikũ iria ingĩ. Wakiri Phyllis Wangui akĩendekithia mbunge gũtunga watho wa gũtigĩrĩra taurũ ici na iria cieranĩirwo nĩ thirikari nĩ ciakinyĩra arutwo cukuru na magoti macio kweherio nĩguo igũithio thogora ũngĩhota kũgũrĩka nĩ acihũthĩri. Tondũ nĩ kũrabatara thirikari ĩhũtũkie watho marute okorwo nĩ magoti marĩa marĩ ho maratũma sanitary pads cituĩke expensive, marute ciothe nginya import duties, tondũ no tũra import pads. Tuge pads iria cirathondekwo gũkũ na iria ciroima Rũraya iria ciroka nĩcio nyingĩ, koguo ona raw materials, na no tũra encourage of course local production ya pad ici nĩguo thogora wao ũgwe biũ. Mahinda-inĩ maya ikundi ngũrani ikoretwo igĩcera cukuru na gũtuga arutwo airĩtu na taurũ ici ũndũ ũmwe na kũmathomithia njĩra ngũrani cia kũiga na gũikara marĩ atheru mahinda-inĩ mao ma mweri. Tũkoretwo tũkĩamũkĩra parts nyingĩ kuma kwĩ thirikari, kuma kwĩ organization nyingĩ, na ciana hĩndĩ ĩrĩa yakinya ya kũgĩa na kahinda gaka nĩ tũkoragwo tũkĩmahe hĩndĩ ĩrĩa mena emergency cases megũkũ cukuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gaciĩ, Kĩamba, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.